Gikundi gĩa Saki nĩ kĩmwe kĩa ikundi 20 iria igunĩkĩte na mũbango wa Ministry ya ũrĩmi wa mahiũ na kĩrĩa kĩrĩ na amemba matanyihĩire 500 arĩa mamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa mbũri mũthemba wa Alpine ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩnene. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Saki Ruth Namale, kaunti cia Nyeri na Murang'a nĩ ciahũrire mũbango ũyũ njeki thutha wa kwamũkĩra mbũri cia mũthemba ũyũ wa Alpine mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ. Tulianza tukiwa wafugaji wa ng'ombe, tukiuza maziwa tukiwa pamoja kama kikundi, na bado tunaendelea na hiyo maneno ya kwa hii mradi ya NARIG. Tuliingia wakati tulikuwa tunapata mafunzo kupitia kwa Ministry of Agriculture, Livestock and Fisheries. Wakatuambia kuna mradi inakuja, tukaandika proposal, tukaqualify kupata mbuzi 1,100. Wakatunulia mbuzi, na hao mbuzi tulihitaji wakuwe mbuzi wa maziwa, na mbuzi wenye tulinunuliwa ni wale wa hali ya juu, tunawaita kwa kizungu pedigree goats, dairy goats. Namale nĩ atũtarĩirie gĩtũmi gĩa kũrĩithia mbũri mũthemba wa Alpine handũ-inĩ ha ng'ombe, na oho gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩte mathomo ma njĩra cia kũhũrana na tũtambi, mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ hamwe na njĩra cia kũgirĩrĩria mĩrimũ. Tunaona mara hii ng'ombe inahitaji sehemu kubwa, mbuzi inahitaji sehemu kubwa ya kulisha. Sasa kama vijana, mtu akipata yake moja, at least ataweza kulisha jamii yake na atapata mapato, na hata hiyo maziwa atauza ya mbuzi. Afitha mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo Samuel Kenywa nĩ aratarĩria ũrĩa mũthemba ũyũ wa mbũri ũgunĩte arĩmi na njĩra nene hamwe na kuongerera gĩkĩro kĩa iria kuma kũrĩ mbũri ici. So kwa upande wa dairy production, matumaini yetu kwa upande wa mbuzi, tulitaka kuinua hiki kikundi sababu tuko na shida ya kupata breeding stock katika area hii yetu ya Moro. Sasa tukaonelea tukishika hiki kikundi tuwa promote kabisa wakuwe breeders, waingie ile kiwango ya kufanya breeding, watakuwa wamesaidia community ya Moro sana, sababu most of the times hata tukitaka kutafutia mkulima mbuzi wa maziwa lazima tutafute kutoka nje. Oho Kenywa nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ na atumia nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ, na oho gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciahuhĩrwo ndawa hamwe na kũrigitwo nĩguo kũgirĩrĩria mbũri ici kũgũmĩrwo nĩ tũtambi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.